O ũrĩa aikari a Mũng'ererari kaunti-inĩ ya Kiambu marathiĩ na mbere na kũraihĩrĩrio nĩ matu ma mbura, noguo ngoro ciao irathiĩ na mbere na gũthirwo nĩ hinya. Aingĩ a aikari a gũkũ nĩ arĩmi, no kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu matikoretwo makĩamũkĩra maĩ marĩa makoragwo mehokete ũrĩmi-inĩ wao. Gĩtũmi, tabarĩra ya maĩ ya mũingĩ ĩrĩa makoretwo nayo nĩ ĩrĩga gũthũkangio. Stephen Mbugua nĩwe ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthondekera aikari maĩ na nĩwe mũingĩ wehũgũrĩire rĩrĩa magire maĩ mĩberethi-inĩ yao. Ngĩmũria atĩ kaĩ mũtangĩthiĩ kũrora ũrĩa ũthondekaga maĩ ũcio rĩu wetagwo Mũgongoi. Ngĩrwo maĩ kaĩ ũtoĩ mathirire mahũrirwo. Ndakorire mahũrĩte mũberethi na nĩ kũrĩ indo ciathũkangire ta ma reducer, ma stress valve. Ta rĩu he nyamũ ya worth 60,000 yahũrwo yagwa thĩ ndiacokire kuonekana na kũrĩa yathire. Teresia Wangari arakoretwo ahanda mboga cia kinya 1000 na maĩ maya nĩmo arehokete atĩ thutha wa mĩeri 3 nĩ akagetha, no rĩu aciroreire ũguo atoĩ rũciũ gũgathiĩ atĩa. No kuma hĩndĩ ya maĩ marengirwo wiki icio igĩrĩ thiru rĩ, mboga yakwa nĩ ĩhanĩte ta ĩrũgamĩte, ona kaboga gegwĩkĩra kaboga kanini na gatikahe mbia. Milka Ngima akoragwo ehokete ng'ombe ciake mabataro-inĩ make mothe, na kũringana na mũrĩithĩrie wake maĩ marĩa merutanĩirie gwĩkĩra nĩ mamũteithagia na njĩra nene. Twaga maĩ rĩ, wona rĩu nĩ twahinyĩrĩrĩka mũno. No rĩu mũrata wake wa hakuhĩ nĩ mũndũ wa nduthi ũrĩa arĩhaga nĩguo atahĩrwo maĩ ma ng'ombe. O mũtũngi ciringi 10 na ti ng'ombe igĩrĩ, kamwe gaiyũragwo mĩtũngi 10. Rĩu na ndirekĩrĩra tũnyamũ tũrĩa njikagĩrĩra ng'ombe tuothe, ndĩrekĩrĩra kamwe nĩguo ona cianyua iganja ningĩ kũhũranĩra hau igĩcaria maĩ. Ithabu rĩu rĩkamũritũhĩra na ũndũ aramenyerete ta gũthambĩria ng'ombe ciake kĩraro rĩu nĩ rũgano. Rĩu ona hau ikomaga tũtingĩgĩthambia, no tũgĩcaririe ũrĩa tũgũkũrũra kana tũhate. Hena gacigo ndĩraigĩire ka brokoli na rĩu ndingĩcihanda ciĩ tuta-inĩ, rĩu nĩ gũkĩra cigũkĩra na he harĩa kiwango kĩrĩa cikinyaga igatuĩka waste, atĩ ona ũngĩmĩcokia ũngĩmĩtwara mũgũnda rĩ, ndĩkaruta itunda rĩrĩa rĩagĩrĩire. To arĩmi tu mahutĩtio tondũ haha itũũra-inĩ rĩa Mũng'ere harerĩkana nĩ hararĩ na imwana irarutaga wĩra wa gũthambia ngari, no rĩu matirĩ na wĩki o tiga gũthiĩ gwetha wĩra kũndũ kũngĩ. Matirĩ na maĩ, ũguo wĩra wao ndũngĩthiĩ na mbere tondũ ona harĩa maragĩra maĩ rĩ nĩ haraihu, tondũ mangĩgĩra maĩ marehe matuĩke nĩ kũrĩhia andũ acio mbia iria mararĩhagia andũ acio matingĩtĩkĩra kũrĩha andũ a ngari. Kũringana na aikari gũtirĩ mũtaratara wa thirikari matarũmĩrĩire na gũtirĩ mũndũ wamaheire notithi ya gũthũkangio kwa maĩ maya. Tũtirategete atĩ mothe, ũguo nĩ tũratigĩte njĩra nene ya maĩ, atĩ maĩ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa raini ĩyo ya maĩ kuma harĩa maumĩte water catchment area ya mũtitũ nginya harĩa mathiĩte, andũ acio nĩ marona maĩ. Marũa marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magatĩtwo nĩ magatĩirwo, makagatwo marũa ma aruma, akorwo nĩ forest kũrĩa maĩ mau marutĩtwo nĩ marĩhĩtwo, of which ona kana hihi kwĩna rĩrĩ anja ndĩarĩ kũhũra maĩ. Na kĩĩranĩro gĩa thirikari gĩa gũcokeria andũ arĩa marahutirio nĩ thĩna ũyũ maĩ kũrĩo no kĩĩranĩro tu, tondũ ona njera ĩrĩa nene mũno nĩ maĩ mambe macoke nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa andũ marathiĩ ya mahiũ ya mĩgũnda. Tũtingĩamba gwĩtĩkania na thirikari atĩ nĩ mekũhota nĩ mekũrĩha andũ na tũtingĩregana nao, but what we believe no marĩhe thutha wa mĩaka 3 mĩaka 2 na andũ matingĩikara mĩaka 2 kana 3 matarĩ na maĩ. Na nginyagia rĩrĩa magacokerio maĩ mao megũikara o macũthĩrĩirie irĩma-inĩ makĩhoka maĩ ma mbura marirũkie mĩmera yao. Kĩo kĩa aikari a gũkũ Mũng'ero kĩhana ta gĩcuhĩtio ratiri-inĩ, na kĩrĩa gĩgũtuithania kana megũtigwo magĩtara hathara kana nĩ megũkenera magetha mao nĩ kana nĩ megũcokerio maĩ marĩa makoragwo mehokete ũrĩmi-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Mũng'ero Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.